kumana na wongerereku wa wici wa cuma cia barabara na cia Kenya Power udumwe na indo iria ithondeketwo na cuma matũra-inĩ ma kaunti ya Kiambu, Kirinyaga na Murang'a, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie munini wa komishona Murang'a ya mũhuro agĩe na mũcemanio na ciama cia endia cuma ngũrũ na akĩmatha mambĩke mĩtaratara ya kũhukia thũgũrĩ ya cuma iria itetĩkĩrĩtio. Kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩyambĩrĩirie wĩra. Kamĩtĩ ĩyo tũrathi mayandi-inĩ tũkĩroraga maũndũ marĩa thirikari ugĩte kũringana na constitution ya 2015 kana nĩ mabuatwo. Nĩtũingĩrĩte yandi tũrarĩ Nairobi, ũmũthĩ twĩ Thika. Rĩu tũrorete Kirinyaga, wikendi ĩno ĩroka nĩtũgũthiĩ Eldoret. Turenda handũ hothe harumaga thikirebu tugakorwo tugĩthiĩ ho. Nĩtwĩkĩrĩte mawatho, ta rĩu gũkũ gwakwa njĩkĩrĩte cameras, koguo na ingĩkorwo itarĩ gũkũ nĩndĩrona kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere. Mũndũ angĩũka akorwo mũndũ ũcio nĩ ũramwĩcirĩria ndanarehe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tũrĩ na ibuku ritũ rĩa invoice na nĩ tũrĩ na maratathi marĩa tũhetwo nĩ Scrap Metal Council marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrekondaga. Maugĩte marathiũrũrũka mĩena ĩrĩa ciĩko cia wici wa cuma ngũrũ ikoretwo igũrũ, makiuga mũndũ ũrĩa wĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno no nginya akorwo eyandĩkithĩtie na kĩama, akorwo ena marũa kuma kanjũ ya wendia wa cuma ngũrũ na makoragwo magathĩkĩtwo kĩingĩrĩro-inĩ kĩa harĩa thũgũrĩ ĩyo ĩtabanagĩrio. Mũcemanio ũrĩa twĩrĩgĩte nĩ twaheire andũ aitũ mbica cia cuma cia thirikari, nĩ twamaonirie ici mburũti-inĩ cia thirikari, ici cuma nĩ okorwo nĩ Angoline tũkamatũmĩra mbica group-inĩ, koguo nĩ makoragwo mamenyete kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩgũrwo. Rĩrĩa tũingĩrĩte ciena marũa ma Pasaka na andũ arĩa mahotete kuoya marũa nginya ma Metal Council, gũtirĩ mũndũ tũkorete akĩhota kũbuata ũrĩa thirikari ĩrenda, no nĩ kũrĩa tũrathiĩ tũkona matirabuatĩrĩra wega tũkamarũnga icũrĩ. O morĩtie mũingĩ ũkunyanĩre arĩa othe marekwĩra nĩo makoretwo makĩgũra cuma cia kũiywo itemi-inĩ rĩa gũtheria rĩtwa rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhakwo ndoro nĩ tũrĩa nĩ methũgũrĩ-inĩ ĩno. Okorwo nĩ ya thirikari ĩkoragwo na serial numbers gũkũ na thickness yao ndĩkoragwo ĩnjeke ũũ. Ĩno nĩ njeke because it is a normal one from a normal manufacturer. No cia thirikari nĩ irĩ thickness nene na nĩ ikoragwo na serial number gũkũ ũguo mĩena-inĩ. Okorwo nĩ ya Kenya Power nĩ makoragwo mekĩrĩte marima gũkũ thĩiniĩ na nĩ ikoragwo ĩna rangi mũcamĩrĩru gũkĩra ũyũ tũrona haha wa galvanized. Cuma ciao ciothe nĩ cia galvanized, koguo cuma wona nĩ ya galvanized ĩna rangi mũcamĩrĩru tiga ĩno ũkamĩeherera. Mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte marĩthiaga magĩthomithanagia njĩra cia kũmenya indo cia Kenya Power na cia cuma cia barabara, amu icio nĩ imwe cia iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria mekore haceke. Ũndũ wothe harĩa arũma wa thikirebu twakũhoya we ũthiĩ na mbere kũgũra indo ciaku kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda na wĩra ũgũkorwo very smooth na thirikari nĩ ĩgũkena nĩ ithuĩ. Scrap Metal Council ĩgerie gũtũtetera mũno barabara, tondũ ũkĩhĩtũka hĩndĩ ciothe barabara-inĩ wonekaga ta wĩ mũici. Ona wakorwo wĩna license ciothe kinya nĩ ũrakora nĩ ũrarumwo, wewe ni mwizi, wewe ni nini. Tũtirĩ aici, thirikari nĩ tũhete marũa na nĩ tũgeretie gũtwarana na regulations iria irendekana nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.